muingi nyingi na ithuothe tokuigua tu no twike uria kiugo giatwariria. Bwana asifiwe. Nigetha tutumwo na kirathimo ni ngoria Venerable Kenneth oke nigetha utuhikire na mahoya na tuthie na mbere kuririkana ati Sunday niguo tukake lounge uhoro wa pillars thie na mbere kuhoera uhoro ucio na Ngai wa muoyo ni kumurathima na aria matoyete mukioe fomu icio. Ngai the witu mwene hinya wothe ni twaucokeria ngatho ni undu wa maundu mothe maria twikite umuthi handu haha. We ritho riaku rionaga ngoro kinya meciria gutiri undu utoi andu aragia ndeto cia muhuhuto tondu we niwe kihumo kia miario iria yothe ingiaka mundu na nyitithanie mundu uria worite nawe na niguo weka handu haha Mwathani utekuhitha aria na rwario tukuigua Ngai the witu tukenaga tuona uria uraturumbuya na uria uratucaria na uria uraturirikania tondu ndwendaga mundu ona umwe witu akora Mwathani no ni wendaga erire nigetha ature oigaga ni Ngai ni agiririe ngakua tondu wa kumuthikiriria na kumutungata utuhete ugi wa meciria na wa githomo aingi aitu arangi ukamahe ugi wa gwika maundu na moko mao arangi Mwathani ukamahe hinya wa roho nigetha mahotage kuhoya Ngai the witu ona urimi Ngai the witu wa kirathi kia iguru na biashara iria ingi ciothe ihuragwo ni andu ame handu haha twakwira ni ngatho muno Mwathani na wira wanarutwo ni mundu o umwe witu na ku mahinda ma mbere rira twari na hinya na riu niguo turiagira Mwathani witu mahinda maya twagire ni guka ni gwetha tukwiraga ni ngatho Ngai tondu ni wandumbuirie ni wandongoririe ona riu guoko waku kunyitite ngutwarana nawe tiga kureka Ngai the witu tuthie njira ya riuriro o riria watuonia ati ni kuri na possibility ya kwenyithania nawe wikihumo kia maundu mothe maria matuma mundu agie muoyo na atwere na gikeno haho iria ciukaga Mwathani cia mirimu na kana wagi wa mbeca ona kana kuhinyiririka na njira itiganite Jehova twaguthaitha cikorage andu mahaririirio na mahetwo ugi kabere wa kumenya uria turikaga riria onditi yoka tugatiga kwaragia uhoro uria ndirageririo ndirahotwo no twaragia uhoro uria ndirageririo na Ngai ndarugama na kigo giake kiria thonjerio ndirahotanire Mwathani ithuĩ ni utwirite ati tutingituika gatiritiri tulituikaga aria mena guku mbere tondu nake ora withiini witu ena hinya muingi gukira ngiri iria ciina guku nja Mwathani tuteithie guthikagiriria Kristo cio Mwathani na muthamaki kana ethiini witu o mundu tondu okorwo ekuo tutigacoka guthina tutigacoka kunyururio ni shaitani na ithuĩ turiugaga ukaone Ngai uria ndungatagira no ndeohanirie nake through Christ uria anjikite Mwathani tuteithie muno tuthie tugatuike implementers a kiugo giaku ndungatano yaku Jehova ku Mwathani mirathime o makiria hamwe na family yake kana tume maga gya kuria na gya kunywa tungatone niguo witaniire Ngai the witu na mandiko maku magatwira kura ne maguru maria moimagaraga matware ndeto yaku na mbere nigetha andu mahonoke kimurathime Mwathani witu niguo twamurongoreria haha twahoera ndungata ciothe cia parish ino na makiria kanitha witu wa St Andrews marathime Ngai the witu tware na thayo waku kuria guothe tuguthia na micemanio ya gwetangwo haha Mwathani ureke andu mahote kwĩavail nigetha maundu maria marenda kwario matuike ma gukinyanira Jehova kuria andu makwiriirwo amena kiithori githomo mahinda ma afternoon Ngai the witu gya kumaumiriria aragerio ka Ngai tondu ya uria wa haku ciugo iria mundu angeigua hindu eno ritu munene oguo Mwathani uka ni twaguthaitha horeria no thiu gitunyihanyihiria ikuo nigetha tukenage tukena twana turatuha nja-ini citu na nja ya nyumba yaku tuonage anake tu na iritu itu Mwathani witu maratuha ni undu wa gukwenda na kuona nawe tukona kwina future Mwathani ona ithuĩ aria tuthie tugikuragirira tuongerere matuku ma thayo na reke tutikore maitho nigetha tuonage magegania maku na irathimo ciaku iria uguthio gikaga o gatagati-ini gaitu no tuli gucokagiria ngatho
tutware na thayo waku mwathani witu mihango-ini itu yothe akimia giguka Jehova twaguthaitha ndukae gututiganiria na riu noguo tukuga Jehova noigua mahoya maria wahoerwo ni mundu o mundu akihoera uri ungi mwathani wewe ukamenya niki kirerwo mwathani cokia mahoya macio mothe ni twaguthaitha twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu na riu horeri wa Ngai uria tangemenya kore utari uraikaria ngoro cianyu na gwicira kwanyu na kuonegetha muture menyete Ngai na mwendete onake muru wake Yesu Kristo mwathani witu akio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru kigie na umwe witu na gituranie na ithi kuma riu onginyagia tene na tene amen. Mwathani ne aje